TV shihaditse wega thaa ithatũ mathamo tuku mathama kumenyithia maria tukuharireirie kakena mwana gukoro tunyitanĩire nawe na ta ũrĩa tũgũtarĩrie hau kabere ũmũthĩ twĩna ng'ano cia nduthi koguo wĩikare wĩharĩirie gũciamũkĩra nĩtagwo Jabi wa Njao mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui igetwo Ken wa Kuria. President Uhuru wa Kenyatta nĩarũgamĩtie thũgũrĩ yothe ya Shumaguru bũrũri-inĩ akiuga thũgũrĩ ĩno nĩ ĩrahotomia ũtonga wa bũrũri. Watho ũyũ ũrekereirio kumana na ũici wa Shumaguru iria ciahũthĩka waki-inĩ wa tabarĩra itiganĩte. Thũgũrĩ ĩno rĩu akiuga ĩgacokereria wona watho wa kũmĩramata wathondekwo. Wambui wa Macharia ena riboti makĩria. Ũici wa cuma iria inyitĩrĩire waya cia thitima kuma Kĩambere nginyagia Embakasi nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie thitima kũra icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ahũri biacara arĩa mahũthagĩra thitima ici. Na kuona ciĩko ta ici no cionekanĩte mwena wa Naivasha, President Uhuru Kenyatta rĩu nĩoete ikinya rĩa kũrũgamia thũgũrĩ oro yothe ya wendia ona ũgũri wa Shumaguru gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nyingĩ iria irendio nĩ iria ciĩtwo kuma tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere. And as of today, we will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines that will ensure that that material is not coming from the hard-won investments that the Kenyan people have made. Arĩa mareka ciĩko ici, President augĩte nĩ andũ marathigana bũrũri wao na kũiga ũgitĩri wa Akenya hatĩka-inĩ, noguo arĩa makũnyitĩkana nĩ nginyagia makinyũkĩrio makinya ta ũrĩa watho ugĩte. It is clear and the law is clear. These are acts of nothing less than economic sabotage which falls as a treasonable act. Na mimi nimesema watu wachukuliwe hatua kulingana na ile hatia wamefanya. That is economic sabotage. You are sabotaging your country's economy. Ndũmĩrĩri-inĩ yake arĩ mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ, President augĩte watho ũyũ ũgũthio na mbere na gũthingatithio o nginyagia rĩrĩa mũtaratara wa kũramata wendio ũyũ ũkarĩkia gũthondekwo nĩguo kũgitĩra mũingĩ ona indo ciao. We will not allow you to destroy that which is for the growth and development of our country to benefit a few individuals' pockets. Hiyo hatutaruhusu. President arekereirie watho ũyũ rĩrĩ ũthuthuria ũratwarithio na mbere wa andũ kenda kuma kambuni-inĩ ya thitima ya Kenya Power arĩa marakuruhanio na gũcũngĩrĩria thĩna wa thitima ũrĩa waumĩrire kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Munini wa President William Ruto ũmũthĩ atindania na aikari a Tala, Kangundo, Kathiani na matũra mangĩ kaunti-inĩ ya Machakos mĩhang'o-inĩ ya kũmahoya mamũnyite mbaru mĩtwa-inĩ yake ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Mũbango-inĩ wake wa ũrĩa akarahũra ũtonga wa bũrũri akĩambĩrĩria na arĩmi anini ũrĩa arananie ta bottom up, Ruto augĩte athurwo ta president agatigĩrĩra itugĩ inya iria cieranĩirwo nĩ thirikari ya Jubilee isiakinyanĩra Macawadi wa Mũrĩithi nĩ harĩ riboti. Munini wa President William Ruto ambĩrĩirie icera rĩake itũũra-inĩ rĩa Donyo Sabuk agĩtuĩkania Tala, Kangundo, Kivani, Kakuyuni, Kathiani, Mitamboni na kũrĩkĩrĩria Joska, gũkũ akĩũria mũingĩ wa matũũra maya gũkamũikĩria kura kĩthurano-inĩ twerekeire amu nĩ akagacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumebudget kwa zile constituencies 3 zimebaki, ndio tuhakikisha kwamba kila constituency katika county ya Machakos iko na mahali wanafunzi ama vijana wanaweza kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Akibutia mathina marĩa magũmĩire aikari maicigo ici, Ruto augĩte wagi wa maĩ nĩ ũkwetherwo kĩbonia, mũndũ wa mbere gwĩka arĩkia kũthurwo ta president nĩ kũiga mũtaratara wa kũtheria rũĩ rwa Athi nĩguo mũingĩ wa matũũra maya wamũkagĩre maĩ matheru ma kũnyua o ũndũ ũmwe na ma mahũthĩro mangĩ. Na hasa mto wetu hapa ile iko na uchafu, na ndio sababu tumesema
program ya kusafisha hii Athi River kutoka kule Ngong all the way, ndio nyinyi watu mupate maji masafi. Mimi nataka niwaambie tuko na project na program ya shilingi bilioni 4 ya kusafisha hii dam kuanzia Nairobi. Ndio hapa maji ikifika iwe ni masafi ambayo mnaweza kutumia katika manyumba zenu. Iguru ria Ruto augite ni anyitireire kiraniro kia thirikari yake kupeana ciringi bilioni 100 niguo guteithiriria onjoria na kumabutithia aria mari na mathire ma CRB kumaribira. Si watu dunia mzima wako kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ndio mimi natangaza hapa nikiwa hapa Kangundo ya kwamba mwaka huu ili tuweze kuinua biashara ya hawa watu wa chini, tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, hawa wadogo wadogo. Atongoria aria maumagarite Ruto maugite mari na mwiboko kiama kia UDA nikio gikathondeka thirikari amukira rumbuya anini na anene. Tumesema tunataka rais ambaye atasaidia mwenye hana pia yeye apate, na tumeangalia Mount Kenya yote na tukaangalia vijana wote na candidates wote na tukaona rais wetu wa 5 ni William Samoei Ruto. UDA wa utamanyanya wa utamanga wa usukanzwi wa kwela mbwa arambe. Mama mzee mgonjwa yote akifika pale lazima anunue ndawa, lazima anunue hata gloves, lazima anunue hata sindano wa utonwa. Nataka kuuliza county government of Machakos, ndawa za watu wa Machakos, pesa ya ndawa ilienda wapi? Seraria munini wa president county ya Machakos ereire aikaria yate mamubekura kithurano-ini twerekeire na atwika president niagatigirira ni abinge ciraniro iria mereire. Ngiribotera iNooro TV le county ya Machakos Jetago Masi watia wa murimi. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ugete njira umwe ya gutigirira ati ndurire iria nini citinahinyiririo ni thirikari cia county ni kuongerera igai ria kigina kiria githiaga matura-ini na guthinga marima ma ungumania. Akiaria ari mwena wa Kuria, Odinga augite ati rurire tarwa Abakuria rwena kihoto rukiuga ati ni rukoretwo rukihinyiririo ni thirikari ya Migori na ni hotorete kuruteithiriria angigatwika president ruone kihoto kiaruo ria gukinyirio tafarira cia uthii wa nambere undu umwe na ndurire iria nini county-ini itiganite. Wawero wa Nyambura eno horo makiria kuma mwena wa Kehancha county-ini ya Migori. Kiumia kimwe thutha wa munini wa president Ndagītarī William Ruto kwambika kambi ya kumatha kura mwena wa Kuria kaunti-ini ya Migori, batuni ya ngwataniro ya Azimio igitongorio ni komanda wayo Raila Odinga yubite kuona mururumo kwambura na kumunyora kiria UDA raigithirie kaunti-ini ino. Wanatembea kila pahali, wanasema wanataka kuinua watu kutoka chini, bottom up, kupeleka juu. Swali yangu ni ya kwamba nani alipeleka Wakenya chini kwanza pale wako zai? Amewacha ile nguo yake, amejivisha nguo ya kondoo. Hata kilio yake amebadilisha. Sasa afanye ngau. Afanye ngau. Anafanya brrr. Brrr. Ithuere andu agema Gikuyu, Embu na Meru turoiga atiriri president wa gatano wa bururi wa Kenya etagwo Raila Amolo. Asante sana na Mungu wa mbinguni ambariki sana. Athuri a rurire rwa Abakuria makihe Odinga irathimo na mahoya magwitikirika akimatha kura mataririo ria gicigo kiao marona ta githutukanagio mihango-ini ya uthii wa nambere ni thirikari ya Migori, rugano ruria ruikaraga rugicokagirwo ni ndurire iria cigayanaga kaunti na ndurire nene, no Odinga aroiga ati ni haria kihonia kia mateta maya gikireire. Tukipika hatamu mpya tutaboresha uchumi kwa kuleta pesa mingi zaidi kutoka 15 hadi 35% natoka juu na kutoka chini. Lakini hiyo pesa mpaka itumike vizuri.
Pakuwe na formula. Kila sub-county itapata nini? Mimi nikiwa chairman wa budget, najua hizo fedha ziko. Wakati baba atasema tuweke pesa kama ni ya vijana, mara moja tutafanya nini? Tutaweka. Ile ya stipend ya 6,000 akisema tunaweka mara moja. Kwa experience kwa serikali, hakuna ambaye ako uwajani ambaye anamfikia kwa ile experience ambaye amekuwa nayo kwa serikali, kwa sababu amekuwa kwa serikali muda mrefu kuliko wale wengine wote. Abakuria na kura ciao makiria ma 80,000 matire makorwo nja wa thirikari kuma bururi wegwatire wiathi, noguo ni kuga ati kaingi ni riria moyaga mirugamo ngurani na ya nduriri cia Dholuo na Bagusi iria ciumbite gitaro kia Nyanza na ithurano-ini igiri hituku cikirugama na Raila Odinga. Abakuria makoretwo makihanda thutha wa tigiti wa President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto, na rita riri marerwo mathome mbugu cio teti no baciriri. Mtu asije saizi ndio aanze kuwadanganya mupitane na serikali mwende kwa upinzani. Sisi tunaelewa upinzani na tunajua vile ni ngumu. Na yale yote ambayo mmeomba, dawa ya hayo nukua kwa serikali. Hayo yote mnaweza kuongea, lakini kama hamuko kwa serikali hakuna mahali mtaenda. Mkifanya bidii achaguliwe kama president wa Kenya, I'll come back to work with these women. Tuone ya kwamba wakina mama pia wameinuka, si tu kwa kiongozi lakini kwa maisha yao ya kawaida. Usivunje president wetu mgongo kijana. Odinga erire gitaro giki ati angigathurwo ta president thiku cia mbere cigakorwo ciri cia gukiarahurira urimi wa mbaki, urithia wa mahiu na makiria athondeke riera riega ria wonjoria mwaka-ini wa Kenya na Tanzania taoni-ini ya Isebania. Upande wa Tanzania nitakuwa nataongea na mama huku chini Dar es Salaam. Tufungue mipaka ili biashara baina yetu na Tanzania itakuwa hakuna shida. Na tuko na nafasi kati ya leo na siku ya kula ya kuhakikisha kwamba hata wale wachache ambao hawajaamini safari ya kwenda Ikuru ni kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na nataka kusema hivi, gĩbĩrĩrĩki kĩa ndege yake gĩkĩambĩrĩria kũruruma kuonania atĩ nĩ atiriha icera rĩake mwena wa Kuria. Erĩgĩrĩirwo onekane ũrĩa ekũhingia kĩranĩro gĩa kweheria rĩera na rĩciria rĩa atĩ andũ a Abakuria nĩ mathutũkanagio. Ngĩribotera iNooro TV kuma taũni-inĩ ya Kehancha kaunti-inĩ ya Migori, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. President Uhuru Kenyatta athite maafitha a borithi matigetikire kuhahurwo ni ateti hindi no ya githurano githiete na mbere na gukuhiriria. President akiaria akerekana kira borithi marute wira wao hatari guthutukanio no makirumirira watho riri munini wake akoretwo agikumithia ruhonge ru akiuga ni rurenderera mwena umwe. Harun Njoroge wa Maina na report. President Uhuru Kenyatta hubete riri igongona ria kurikia mathomo ria maafitha anene a borithi cukuru-ini wa mathomo wa borithi wa Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri. President ni athite borithi matikahahurwo ni mĩario ya ateti rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. And this not only to you graduates but to all who serve in our National Police Service. I want to reiterate once again that you must not allow political intimidation to interfere with your work. And that we are prepared to preside over and to support the IEBC to conduct the general elections this year. We will do so strictly according to the law.
Mĩario ya president ona gũtuĩka yerekeirio maabitha borithi ikioneka kunyũrũria mĩario ya mũnini wake William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA arĩa kiumia gĩkĩ makoretwo magĩũkĩrĩra rũhonge rwa borithi na mũnene wa ruo Hilary Mutyambai atĩ matirĩ maraikia ngono nyanake iria ciatharĩkĩire mũcemanio wa Ruto na UDA kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda Embakasi, Nairobi. In line with your oath of office, you are supposed to execute your work without fear or favor and without any intimidation from any quarter. Mufanye kazi yenu kulingana na sheria bila kujali huyu ni nani na yule ni nani. Muhalifu ni muhalifu, awe ni nani. Na hiyo nawahimizia tena ya kwamba lazima mufanye namna hiyo. By virtue of their deployment, they will be instrumental in managing the forthcoming general elections. Ruto akoretwo akiuga atĩ kuma mwaka-inĩ wa 2019 nĩ atharĩkĩirwo maita 10 nyanake iria arauga ikoragwo itũmĩtwo nĩ thirikari na ng'etheri yake, no ahũra riboti kũrĩ borithi gũtirĩ ikinya rĩa natacũkio. Speaker wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi akiuga honge cia thirikari ibatie gũkinyanĩria watho na njĩra ya ũigananu. Rĩrĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi orĩtie atĩ ti mahunjie thayũ ona magĩethaga gũthurwo. And call upon the security agencies to be on the lookout, especially at this time as we head towards the penultimate date of 9th of August. Let there be fairness, let everybody be accorded the respect. Mwena witũ rĩ tũkoretwo tukihimiza arĩa othe marĩ siasa-inĩ rĩrĩa tũkwaria na tũgĩka campaign twĩke tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ona campaign ciathira tũgũkorwo kũ. Tucoke tũririkane atĩrĩrĩ economy ndĩendaga ngahĩha na ngũĩ. Maabitha aya marĩkĩtie mathomo nĩ 298. President akĩrahĩra atĩ hĩndĩ ya wathani wake andĩkĩte maabitha 35,000 na 400 a borithi. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Gikundi kia atongoria a dini ituri itiganite cia bũrũri nĩ morĩtie President Uhuru Mũigai wa Kenyatta eheranie kaimana na ũteti wa kwenderera mwena ũmwe na arĩwe kĩonereria kĩa ũrũmwe wa bũrũri. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene Martin Kivuva wa diocese ya Mombatha ya kanitha wa Gatoreki. Atongoria aya maugĩte bũrũri ũroneka ta ũteharĩirie kũrika gĩthurano-inĩ kuona ndũrĩ ũragĩa na mĩtaratara mĩandandũku ya kũhukia mĩario ĩngĩtũmara ngũĩ rũmena na ungumania. Julius Kareithi wa mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ tigarĩte mĩeri 6 bũrũri ũrike thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ. Kũrĩ na maũndũ kĩhĩri makoretwo makĩhanĩka wĩharĩria-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Ũmwe wa mwarĩ kambĩini iria cianjĩrĩirie o tene na kũringana na ndundu ya atongoria a ndini kwanjĩrĩria tene gwa kambĩini ici nĩ kũhatĩkĩte bũrũri na njĩra nene. We intend to reach out and we reach out to political parties to inspire them to hold free, fair and credible primaries, and especially to provide for women and youth to hold leadership in parties and vie in areas where parties are strong. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ andĩki a mohoro, atongoria aya monekete kwa kũiganĩra na mwerekera ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aroneka kuoya, makiuga nĩonanĩtie kĩng'ang'a-inĩ ndariri cia gwĩka ũteti wa ndiganĩro kana kwenderera mwena ũmwe wa ũteti. Ĩndĩ maitho mothe ma Akenya marĩ kũrĩ we harĩ ta kĩonereria kĩa ũrũmwe wa bũrũri. The president is a symbol of national unity as provided by Article 131 of our Kenyan Constitution 2010. And so, he should remain above partisan politics, recognizing that he is the president of all Kenyans. The feelings and the expressions of Kenyans that the succession politics in this country are divisive, they have ethnic tensions around them, and therefore his engagement in them.
Oho maroria munini wa president na rumiriri yake hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ kwĩyumĩria na gũtheria ndeto ĩrĩa maroroterwo cia gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra indo cia mũingĩ gwĩka kampeini mũgarũ na watho. Of note is the need for the completion of the Campaign Financing Amendment Bill 2020 framework for realization of the realization of two-third gender rule, the political party primaries bill, and others, just a few. Marauga gĩtũmi kĩmwe kĩa Akenya kũng'athĩria wĩyandĩkithia mwerũ wa aikia a kura marona ta kiumanĩte na wagi wa gĩthomo kĩiganu kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ bata wa mĩhang'o ĩno, kanitha ũkĩhotora kũhungura matũra gũthing'ĩrĩria andũ kwĩyumĩria na kuoya kura. On our part, we will organize prayer sessions where we will welcome election-related institutions. We will be sharing the shadows in due course in our different churches and places of worship. Nĩ mathing'ĩrĩirie mũkana wa ateti gwĩkĩra ũteti hekarũ-inĩ na kũria rĩu nao arĩa mang'athĩire mwerekera ũyũ gwĩcũrania kerĩ na kũrũmĩrĩra ũtarani ũyũ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Igoti itugeru nĩ rĩrĩkĩtie cikaro cia thikũ ithatũ cia gũthikĩrĩria cira wa BBI kuma kũrĩ ikundi iria iranyita mbaru riboti ĩno na iria cirenda igoti itugeru rĩtĩkanĩrie na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria riboti ĩno. Matongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, rĩu acirithania a igoti mathiĩte kwandĩka itua rĩao rĩrĩa maugĩte makarekereria mũthenya ũrĩa ũkanĩrĩrwo matukũ megũka. Mũthoni Manjihia nĩwe wĩna riboti ĩno. Muthenya wa mwisho wa cikaro cia thikũ ithatũ cia gũthikĩrĩria cira wa BBI igoti-inĩ itugeru, mawakiri a ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ makinyĩtie cira wao mbere ya acirithania mũgwanja igoti rĩrĩ makĩenda metĩkanĩrie na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko atĩ mũtaratara wa gũcenjia watho kũgerera mendekithia ma BBI ndwarũmĩrĩire watho. Because when you told there was public participation, mawakiri mamwe merĩte igoti gũtirĩ mũndũ arĩ na mũbango wa kwagĩrithia katiba hĩndĩ ya mathugunda ma kũmĩcenjia kũgerera BBI, na angĩkorwo igoti itugeru nĩ rĩkamĩhĩtũkia rĩgakorwo rĩhĩtĩirie mamirioni ma Kenya. And every time this court has made bold decisions, our spirit, the core as a country, is always reflected. We are happy because from the gloom and misery that we have been subjected by politicians, the courts have displayed sparks of life. And this court will have the occasion to do it again. Many bridges contained in our constitution to protect and establish our rights. And we cried to the court and said, please build a wall around our constitution. And build a wall they did. The High Court built a big, beautiful wall, which the Court of Appeal not only accepted as a great mechanism for our constitution, but went ahead to paint and set up surveillance systems around that wall. All I ask the Supreme Court is that may you find it to be the right thing to do under Article 3 to commission that wall. Mawakiri mathiĩte na mbere na kuonia igoti ũrĩa President Uhuru Kenyatta akĩrũkire mĩhaka ĩrĩa ahetwo nĩ watho nĩ ũndũ wa kũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa gũcenjia watho wa BBI. At the steps that the president was said to have taken, which was setting up the task force and the steering committee, this was done in writing and there's documentary proof of what he did, meaning that he was acting in the discharge of his official function. Munene wa watho, President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Commission ya ithurano ũndũmwe na kamĩtĩ ya BBI marenda igoti itugeru rĩgarũrĩre itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko nĩguo mũbango wa gũcenjia watho kinyanĩrio. The court will adjourn. The date of the judgment will be given on notice. Thutha wa thikũ ithatũ cia gũthikĩrĩria cira wa BBI igoti-inĩ itugeru, rĩu maitho mothe mekũrorio kũrĩ acirithania mũgwanja a igoti rĩrĩ kuona kana nĩ makagarũrĩra itua rĩa igoti inene na igoti rĩa gũcokia cira riko. Ngĩribotera iNooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.
riu tukwamba kwihoya tumukio hanini tugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu na tugicokereria